Wakiri Philip Murgor ũrĩa kwa ihinda rĩa mĩaka 3 arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ ekinyĩtie mbere ya commission ya motungata ma magoti JSC gũthũrimwo akĩenda gũtuĩka mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ. Murgor nĩ anyũrũrĩtie ciuria iria makomishona a JSC maroria arĩa marenda gĩturwa kĩu akiuga imwe itirĩ na magũrũ. In my years of prosecuting, in my years of defending, I have prosecuted, I have defended across the board, just to show you that mine is the calling of an advocate. I don't judge those who do the case on their side, and those who attempt to judge people should always know that others judge them. So it should be more professional than that. Mĩario ĩno ya Murgor yũkĩte thutha wa kũũrio nĩ mũcirithania David Majanja ũrĩa no komishona wa JSC gĩtũmi gĩake arĩ wakiri wa thirikari mwaka-inĩ wa 1991 gũthitanga andũ ana arĩa mekũagĩrwo kũnyita itemi harĩ igeria rĩa kũhagũra thirikari ya President mũhurũku Daniel Arap Moi mwaka-inĩ wa 1982 o rĩrĩ onake Murgor anyitĩtwo hĩndĩ ya igeria rĩu nĩ thirikari arĩ mũrutwo, no Murgor akauga ndabatie kũũrio kĩũria kĩu kuona we arĩ o wakiri na atĩ tiwe watuire itua rĩa kuoha anacio, akiuga mateta ma anacio ndangĩmaririkana. So the long and short of it is this: 1982 you undergo an experience, 1990 you undergo an experience, now you want to be Chief Justice. Are you the kind of person we should risk to be the Chief Justice? If I was interviewing for a prosecutor's job, that would be a relevant question. I am prosecuting for a judge's job. No. So it is far-fetched, and what I'm trying to say, what is the right way? It's a misplaced question. Okay. Ask it another way, maybe. I will not ask it another way. All I'll say is this: a man is his history, and we will judge you accordingly. Hau kabere Murgor nĩ ethemire gũcokia ciuria cia jaji wa igoti rĩa gũcokia cira Riko Mohamed Warsame ũrĩa onake no komishona wa JSC ũrĩa ũkũmũragia ciuria cia macira mĩhiano na ũrĩa angĩmatuithania angĩtuĩka mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ. Murgor akiuga aheo gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene nĩ akamenya ũrĩa agatuithania macira ta macio moka, no ndangĩheana itua harĩ macira mĩhiano. A situation arising, and you have the option not to answer. You can say pass. I know I want to answer it by not answering. In this way, when you put forward a hypothetical situation like that, I think it's unfair to a person who you consider may end up in the Supreme Court, because should he be faced with such a situation, he would have already expressed his view. And it would be the first order of business to disqualify that judge. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marenda gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene no ĩrathiĩ na mbere, na mũthenya wa Jumatatũ yũkĩte nĩ gĩathĩ kĩa mũcirithania Ndũmanderi mbere ya komishoni ĩno ya JSC. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.